Kimwe kia ituge ithano cia President Kenyatta iria arenda gukaririkanwo nacio arikia wathani wake ni kururumura na guthondeka iganda bururi-ini. Mwanake umwe wa kirathi gia form 4 ari na itanya ria guteithiriria president na njira ya guthondeka mashini cia kiriu iria ikugarura miturire ya muingi. Gicigo-ini kia Ntulele kaunti-ini ya Narok nikuo akoretwo agithondeka mashini cia mithemba ngurani. Mutambo wa mbere uria aratuonia ni wa gwikira thimu mwaki kuhitukira kibuyu gia cai gikiritwo maai mahiu kana macamuku na thutha wa sekondi cigana na thimu ikanjia kugia mwaki. Dia mafundi wa thimu kana mafundi ya radio ngacaria motherboards cia indo ta TV kana icio ingi cina transistors na capacitor cige capacitate mwaki wa current ya thitima ngacoka ngaikara thi ngathondeka mutambo ta ucio. Matigari ma thimu thuku na radio nimo oyaga akanyitithania na guciikira kibuyu-ini thiini niguo igarure urugari wa maai utuike thitima ikuhaniriirie na ya solar. After mounting hizi solar cell hapa, so ndani kuna shiny luster ambaye it is a good reflector of light. So after a beam of light imekuwa exposed ndani, kuna the solar cell imemountiwa kwa hiyo can ambaye ndani ni shiny, and the shininess ni inasaidia reflection of light ndani. So the cell ikikuwa heated by the heat, then the light ina act kama catalyst na enhance the rate of production of current. Mutambo uyu utumite atuike kiguciriri itura-ini ria Ntulele o mundu akienda gwitanio nake na mokaga kwara raini niguo mekirirwo thimu cia mwaki na maai mahiu. Vacuum charger no icanje thimu kuma ithatu rita rimwe. Mwangi ni mwanake uri na kio gia kuonjorithia taranda yake na njira ya guthondeka mitambo na indo iria ari nacio mucii kana hakuhi na mucii na nionete umithio. Na tondu muria wiki akuaga wiki, Mwangi ndareigira ugi uria ari naguo arautambia kuri ciana cia itura na arata ake niguo onao megune. Hamwe na aciari ake ari na ngatho kuri arutani ake aria monire ugi wake na kumuhe mayu ma guthie na mbere. He mwarimu wetagwo Mr. Mudoi na mwarimu wa physics shukuru wa Gorika na nimakoretwo me ado supportive tondu nimajiraga Mwangi, we would like to see you prosper. Ni atugitwo na ngerenwa karundo kumana na ugi wake na ugite omwe wa maundu maria mamuturaga muno guku bururi-ini ni githomo kia mabuku gwikirirwo muno uguo taranda cia arutwo kaingi ciuragira thi. Ingehea nafathi kana tucamanie na Professor Makoha, the CS of Education, no nyende to discuss kana akorwo a supportive muno in the form of education ambaye taraigira ni mundu akorwo talented maga support muno talent. Thabari ndaya yanjage na ikinya rimwe na Mwangi ugite ndari na nganja njata yake no hindi iranjie gucangarara. Miaka 5 igoka no nyende ngorwo ndi mundu self employed na ngorwo ndi na wira wa engineering kana electronics hado ingirutithia bado talanta yakwa wira na ngonjorithia na bado nyone ni ndirateithia youths. Murutwo uyu ni muhiano mwega wa uria arutwo manginora hakiri ciao mari micii hamwe na kurimira taranda ciao ona matari kirathi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.